Mwanake cio nä gå thoma na thoma na anake acio nä wä iguaga mahenia ma nyina å kaigua mwanake nä arathoma na kå rä a thukuru rä ndwä re tarä u kothi iria irathomwo nowadays it will be very hard for you even to understand them especially na kana må ciari wa hau before nä ndå kuona akä ra nyina amukerie mbeca wanyita akorio mbeca ciake akaiga mamire mbeca cia tua turathie tua akorio murathie tua ku na guku Masai Mara turathie Meru mami mwathie gwika atia twathie guthoma hypothalamus ndio twathie guthoma mami hypothalamus wathie guthoma uri mamu aone kwa hypothalamus ni ndu ndawoi akimenya ireko agikimenya ko ndagimenya akamuhorera ninge thutha icio akaria icio igiciganagira nda ngiri 3 ciatua Mayana eke gwire ici ciana citu eno by the no magwire maundu make you never understand mwana kurire thimu no wega muno hello mathe kweno atia utire na kauru muri okuo ino tworeire na baba iyo nake ndai na kauru no neranyititwo ni kahoma hanini no nerakinyuire ndawa na ithu turi o guku thukuru no turathoma wega mathomo maikaire atia kuu muri ni kwega muno na niki wakigwika ta withi uguo ko tarite ndondite mam no ngwenda ukwira atiriri ni turathie tua murathiire tua ni turathie tua mweri uyu ungi mweri 4 kamugage thie ko ningi turathie na guku na ikuru rikibogoria mwathie kuona kikuo twathie guthoma photosynthesis wamwatake ni photosynthesis twathie guthoma akoria ni pia cigana ni ngiri 2,500 mamu wakendia mikorobia na ngukwira komera aria gukomereria mwana agathome photosynthesis rikibogoria icio ningiri agaura mondo agacirira aria ritagia akiraga nyina ni itumwo tondu bathie rorete kuihura netigete ite igiri mami ndumira mbia icio na ni uru muno ingiaga guthie guthoma agacietia thaciri tondu ari ni arenda ora igacikana wega na weekend Lele no lege kate. Igasikana wega na weekend. Tondu ena kou. Yes. Na tumaundu here and there especially tale maikaraga thini wa hostels. Yes. Neko urira nyina na no amenya mundu cio no nginya korwo ena kindu gitagwo meko. Yes. Kule hostel. Akera nyina mathe guku thitima icokete kura o riria ciakatia o riria ciaku ikuya o riria cienda thitima ikora ni irora na ndirahota guthoma wega na tariu na hekigario ndiraguire ngai neke ningi iri tondu wa kiria wa thitima riu kwenda twike atia mamorio akera nyina kwa mathe no ngurira ka generator karia kanini nege kundeithia guthoma muno na nege kunina mathina maya magwikoraga nduma-ini akurio murio riu kagenerator kau kanini kaimaga mbeca cigana akamwira gatire goro ni ngiri 11 kana ndironete nirakendia njau aja nyina igitera na kumirira etue ndegwa imagine akendia njau akendia njau agurira murio generator akamuhurira akamwira Thursday akamuhurira muthenya wa Thursday akamwira mathiri guikaire atia asa guko utina kauru mucii o uria ndakwi no na taru na ndirakwirite taru na in fact tha isturaria thimo yakwa itigaritie 3% na niki ningi thitima iragwirirwo ni muti guku ngai na mureka atia riu tuikarite oro uguo na gwirirwo ni muti by the way hinde agwirirwo last year mokire thutha wa mieri 2 no ndiakwirire ngai no kirega gugikiaria mamorio ndiko ndiragikwira riu tha ici ni gundu wa ka generator karia twaragia horo wako ara kagenerator karia ano ngiri 11 ariki mathabu ma mwaki icio akahota kuhura cio cerehe mweri ucio acigaya cia kuhura cerehe acigaya wega weekend ya mbere akamenya
Ekuria inya. Yes. Igatigara kindu mwanja. Ya keri niki ari ithatu. Yes. Icio ingire ukiria ngacigana ni inya ningi. Akorwo ciikite ati kindu kia muthemba ucio. Generator ko iganire tha. Generator kaiganira nda. Ona tiga mukari kou. Nyina arendia hasi. Yes. Maria nona ndora mundu ramageria makigura makorobia. Mo nyina arendia. Yes. Andu acio ni mendaga gutwirio. Pio. No nginya matwirio. Ona cero menye kura ikaraga. Ni wega kumatwiria by the way no kohoteka ri. Twara generator ri we. Nigetha mucemanie na mwarimu ngiingira thukuru. Akuria yake. Umekuite na kiria. Warehera muri athome. Na mukwa. Wakamwira riu mwarimu ugu ndaigua thitima ni cikoretwo ciina thina. Na mwana ni ararehe thina. Mwana ni ararehe thina. Yes. Aretetie generator. Ati tathimbwite gitoero. Ati witie. Oretirie maitu guka generator karia kani. Akarete. Kana baba yoga kaigirire kiana. Yes. Ina gakoni handa kando. Mwalimu akona muthuri akuite ka generator. Nena kovo. Kera cotton. Yes. Kera cotton. Yes. Okite guka. Agira gitoero. Akamuria Bukire mwega niki ki wakua. Ndiekuite generator. Ati generator. Generator. Di. Watwara ku. Ngarehera mũriũ. Ore ku. Mũriũ wakwa wĩtagwo gĩtoero. We tathi mũnjitĩre gĩtoero. Areirwo generator nĩ ithe. Oro wa utumaga mbia ndukagaya. Asa. Oro me mahira megaragu muno. Ona wetware nginya thukuru urihe tu iyo. Nginya ona kiria. Yes. Na kuyo nginya laptops na ndoi. Yes. Na no thimu. Yes. Ati mathi. Uko shule by the kumeharibika. Kwa nini tena? Kumeharibika sana by the na kuna watu ambao wameingia kutoka ni outsiders by the way. Tuyeto laptop ithuothe. Nginya we nduri. Ni ndire tha ici by the ira mwirigita kungurira. Na ureka atia riu? Ni hakuna kitu sasa nafanya hata siwezi kusoma. Kai. Riu tweke atia murio? Sasa ni mbaye ingine. Bati uboritio. Sasa ni mbaye ingine. Ndaigana hinya. Yes. Akorio riu ni mbeca cigana. Ukaigua kwira atiriri sasa uku shule hapa hii area shule iko hii town. Kuna supplier na kuanga tundi yako hii area. Na anakuanga na comps poa sana by the way. Poa sana. Akabia kwira nyina oro akiria forum. Yes. Na ambayo ni gig ya nini GB 254 GB. Yes. Na 8 RAM na processor yake na iko juu by the way iko sawa. Mastudio wengi sana ni umbaia by the anakuanga na nini poa sana. Hata ofa yake ni mzuri sana madhe. Akorio ni how much? 27. Akaga 27,000 nyemba nyira akaugabu. Akamwira atiriri. Lakini mjamaa madhe anakuanga poa. Tunaweza bargain. Unaona? Anaweza unajua mimi hata tunajuana na yeye na anajuana tu na mabesto wangu. Sasa unaona hata saa hii hata kama uko na 12. Tumpatie 12 alafu hizo zingine tumtafutie. Ananga shida. Ananga problem. Bamwaju. Akazoka kiugo. Bamwaju akahura jogosi yake hausi ya kuroira. Akaneana autumira twero kwenawe kuiva hindi yo moko ni oro ithia majimbo maria mainagwo na gukugira moya gwo moko moya gwo moko iguru tumekunja na mzinga we how by the way ero guona no ratongori kinya ria nguka nayo bas kuma hau riu ningi agakira agataima wiki igiri akahura thimu mathe ulisema aje kuhusu nini tena unajua tuko na ile balance ya 15k kwani mwenyewe Nesu uliniambia mwenyewe hana haraka. Lakini najua nikipitia hapo aliniona Nasitaki nibebe vibaya. Unajua nilikuwa nimempromise after 2 weeks. Yes. Mamwaju agathi agakubata. Akegwire waikara maica mega. Makorwara ukihonagia mirimu kou. Yes. Waikara maica mega muno. Yes. Si laptop igana irenda tene mukehinga gogare ya kuinuka nduri fea titi fea wakiobanire kou obanire wipuiki ukoragwo umbite na waiganirie tene wakuinuka mamu ayo akuria
Kwani mnafunga lini? Hatufungi. Akamwira in fact hata tushafunga lakini sisi tulikuwa ngana project. Yes. Ndio nasukumana nayo. Na utaimaliza lini? Probably in 2 weeks time. Itakuwa imeisha. Yes. Lakini maadhi unajua by the way wakati kama watu wengine wameshafunga tukulangi huko shule. Mnakulanga wapi tena? Si mzazi ndiye anatuma do. Hiyo ni kazi ya mzazi. Mzazi ndiye anatuma do. Na ruha wiki rakiria pesa sigana. Si kwanza hebu niwekee kama 5k sahi. Wiki emwe niwekee kama 5k. Unajua tulifunga nini Tuesday na sijakwambia. Kwani nafikiria kutoka Tuesday nimekuwa nikikula nini mazi? Nimekuwa nikikopa. Nikola madeni ya mabeste zangu. Wakamutumira akiri tharo. Yes. Baka imba utira la mundu ucio bite. Wakasema nagia naona guko. Ugeciragia hende ya graduation dire. Yes. List ile ya graduation ndio kamwaka. Ozi na thoma. Aza. Atwira wake ne kuda ndri. Na thoma hende ya graduation dire guo coka kumenya. Tondu gitaimagirira. Muciari na taimagirira. Ndio muciari na menya kozi ya gwira ya miaka igana. Okorwo ni miaka ena ni aramenya. Agataririra. Na ni arangiraga kuria simu na graduate this year. Mam tuna graduate. Kamwira na graduate. Ageterera. Okorwo ni ara maikoragwo matatishughulikaga muno ri. Ukamwira akuria kwani am graduate this year. Akora kushakuwa na problems kidogo na nini na higher education. Watu wa nini wa masomo wagava kama ameleta shida lakini principal amesema ni next year mwezi wa 5 hapo ndo tutagraduate ya tu hapo. Alikagia ikanetia kekuire aroka muzie na kana na graduate ucio Ragira abiri okweria na hypothalamus. Abiri na hypothalamus. Agioka photosynthesis. Agioka generator. Okana kana gatugitwo yo karigano ne mathomo. Kabio weta generator gekwire. Athie thukuru okerwo atiriri. Ena miaka iri atarioneka kuu. Ndarioneka kirathi miaka iri. Ria muicona iro karatathi gakati akiandika ritwa agicokia. Okawira mbu thukuru. Okaigua atiriri. Mwalimu aiga atiriri. We buchu kweni huyo nasikia ni mama ya gitoero. Mnajua gitoero ni kama alitoroka shule kitambo. Ongeri na yeye. Mpatieni kansela hapo. Kidogo. Amwa yaga agathi gutuika cancelled. Acoka ririkana mendetie endirie hasi tari njiganu kendia njogocia akendia njawale na mwoko hayo yero gojera atiriri ni thomete riu kama ni school fees ni ndiroka nayo mitware okode pesa cia hostel ni ndiroka nacio Maiza we have learned. Mathi moi. Tunajua venye watoto wanatufanyia. Oko ne generator miobeke ate. Alaikara maiza mega muno. Vitu ara generator ko. Tarita kuguruka. Ndio ni mahota kwa ria cia tarita kuguruka. Asante sana. Mambo chonjo pale basi kwa DJ. Ya tutirika nginya ruru wa ile na JB. Ndirigite koro igua. Ruru wake kiria. Exactly. Yes. Iga onora rari aigua nora mutiga. Aigua mutiga tondu ari nako. Ya komute. Kaota gukone kwa munyaka. Exactly. Yes. Ajira andu there is no difference between atiriro hikanetio we mukuru na rira we mwithi. Atire different. Sidakanywe. I don't know haya mwoko. Na usabia na mtu ati ukioreka ukiwa musaga na ukiolewa ukiwa muse. Ati kuna tofauti kubwa. Moyote ni marriage. Usugu ni ile tu. Usugu ni ile tu. Mateso ni ile. The pain is constant. Yes. I'm telling you. Gotire pain ije na nguru. Ati aga masiwa. No, let me tell you. Na ni kwenda ukwira. Yes.
kihiko nĩ mũthogothanio ũkoragwo wĩho Mũkorogo. nĩ ta mũkimo gatukanio na indo ingĩ ũtamenya and sometimes it works kwĩ ciakĩtwo no rimũ by the na igakorwo by the they are formidable Nĩ yũgamĩte. na ingĩ ciatonyire andũ ogĩ andũ athomu Yes. wĩiguage ũmwe nĩ wakiri na ũcio ũngĩ nĩ ndagĩtarĩ Gũtirĩ thayũ. wewe nĩ matiganire watiganire Yes. atiri ate akake ate njoka gũikaria ngo ya gekano no ngakohoya tarĩ ũgũtuĩka atĩ nĩ ũikarĩte ũkaũhoya ũhoro wa kĩhiko gũkwĩra niĩ thĩna ũcio no niĩ ndicemanĩtie naguo no nĩ ndĩrece ica ikuĩrĩ gũtũngana naguo maũndũ maya makoragwo almost the same by the way yes na ndũngĩmenya ona gũthiaga na mbere Yes. akora by the way andũ arĩa meragwo hapana hawawezani Aya megũtigana matiraganĩrĩrwo. acio nĩo mahotana arĩa metuaga the perfect couple gũkũ Atĩra nĩo coka ũkaigua rĩu mũico ũkaigua ningĩ anga nĩ marekire atĩa maratigania no ũkaigua na gũkũ gũcinia manji kũrĩ ona it works maigua andũ maigua is a scam to an extent it is yes yeah it is and to an extent it is exciting very exciting marriage. yes in fact the moment hindi rokahikania niguo kamenya what you've been missing Yes. no rĩa kĩhiko gĩtũmaga mũndũ akamachua okamachua no akorwo mũndũ responsible kũgĩa na responsibility Yes. hagacoka hagoka mwana ũcio nĩwe rĩu ũkũrikaga kĩndũ gĩtagwo a knockout KO yes hao akishaingia wanakupatianga KO but the pain ikoragwo ĩrĩ constant Atirĩ different. kĩhiko gũtiramakania kana wahikania ta mũndũ etagwo wahikanĩtie na mĩaka 51 Ũrĩa Jojo Sir Charles. may rest in eternal peace kana ũrahikanirie wĩna mĩaka to njorua ĩngĩ ya kothi ndaiguĩte ũkaigĩra ahikanirie na mĩaka 22 Yes. pain is constant ukishaingia huko Uchungu ni ule gĩtikoragwo atĩ no ũhoro atĩ anga mwĩ machua ona cia kũrũ no mauganagĩrĩria ona maprofesa aciuga atĩ ũmwe nĩ ndagĩtarĩ na ũrĩa ũngĩ nĩ engineer mauganagĩrĩria tu na kũrega kwaranĩria na gũkũmana na kũburokana na kũburokana wega biũ wacio no akora ngĩkĩ gĩakĩrĩirie mwaki mũno ĩkĩra mwĩciria gĩtingĩthiĩ kĩa mũndũ wa 7 na wa 8 kĩnyitĩte kũnyita ĩcikĩte gũcika kũu no hĩna kũu no nguona marurumi onakĩo no kiugagwo mbu ndĩrĩtigagwo nĩ ũhoro ũcio mũno akĩgũtirĩ anga ũgĩ ũrehagwo atirĩ akĩo ndakũria niĩ ndũ kwaganyana twĩna nyina mbura atĩ tũgĩthiĩ atĩ kũrĩha mũndũ atĩ atwĩre amũtare ũhoro wa marriage mũtigũka gwa gĩtoero amũtare acha ũrĩa gĩa gwaku gĩikaraga gĩtingĩikara ta gĩa gwakwa indo icio nĩ indo igĩrĩ tofauti o mũndũ ũrĩa aigaga gwake. And let me tell you reke ngwĩre gũteithie ngwĩre atĩrĩrĩ let's take for example tuwe situation ya gũkũ nĩ nyendaga ya gũkũ nĩwona ũngĩhikia mũthoni ũyũ ũmũtue mũtumia ũrĩa mũngĩikara nake tiguo mũngĩikara ũngĩhikia Wangũi kana mũcima kana mũcima no kwanja kĩa mũcima nĩ gũthogothania biũ nginya gĩtuĩke nĩ kĩaumbĩra kĩmũgũthogothania nginya boico kĩa mũndũ gĩkanaite kĩu mũgũthogothania nginya gĩtuĩke nĩ kĩaumbĩra mũico ũrĩa gĩcomoke tiga mũndũ ũkaga na manyũ ndũkanahenio nĩ mũndũ hakuna ici ingĩ no tũrĩa wonaga mũndũ aigaga kĩosiki gake gagũtaraga andũ gũkwĩraga atĩ ũrĩa atĩ ndũkahutia thimũ ya mama atĩ anga andũ kwĩ mĩciĩ ikarĩte nĩ ũndũ wa thimũ ũkũhutia karũgama mũno karũgama kidete nginya ũmũthĩ ũyũ imara ona mũthuri ũrĩa ũragia mũtumia akamũria nĩ kĩĩ ko tarahutia thimũ yakwa wiki ĩno ndũmĩhutĩtie aũkarĩria thimũ ndwathiĩ akwĩre atĩ anga kĩhiko kĩendaga wendo kĩendaga andũ maũndũ macio mothe makoragwo me constant mũtumia ndendaga gũkũmwo nĩ harĩ ingredients ciendekanaga na ingredient ĩrĩa yendekanaga nĩgetha gĩa gwakwa kĩrute wĩra tiwe ngĩkorwo atĩ nĩyo gĩa gwaku ĩgwĩka atĩa never ĩkwaka ihiko by the for example cingĩtuĩkaga ona korwo nĩ irio kwĩ irio itarĩkaga itarĩ biribiri akĩrĩ guo na cio cicama ina biribiri na kwĩ ingĩ tarĩ ũngĩkĩra iria biribiri-rĩ nĩ yathũka kana yogati nĩ yatweka
wikire biribiri ona yes no irio itari ya itariki icumbi ta matumbo exactly that's your either ukuona kana ona kanyama gakiagira wega muno na biribiri alafu yes wikire iria wikire biribiri kana wikire nyamu ici yagwo ciana Weetabix wikire biribiri tonto waka no muraguraga gicikite ni undu wa biribiri hakuna na giaku ke stage ni ya Weetabix yes what do you do ai ni akekwa gwaku ke Weetabix wikare kwe Weetabix kau andaiga mundu ige gwake uri oi ni akekwa mundu ige gwake uri icoka kunjira tugikara njira ya mburu aca reke ithuĩ wona tuokanire tugokanirira twacoka tukarehana yes tondu kwi mĩciĩ ĩtakogagwo kwi mĩciĩ itakambagwo yes na kwi mĩciĩ ikaraga baithe maragia nginya makahũmania o enyewe yes ukaigua mũthuri rũciũ ũcio kwana atia gĩtoero gũtirĩ na kaũru ona niĩ ndirĩ naguo karĩ kĩ wakeria ta mũndũ ũrĩte mĩmero nĩ kĩhoe ndĩranyuire ici ndĩranyuire njohi hau ai ĩni ũgĩikaire atĩa ũtiũru nĩ kwega mũno yes no nĩ roneka tarĩ na totarĩ sawa atĩrĩrĩ wonera kũ ndĩthiĩ ũkone gwaku ndirĩ sawa ndĩ sawa ajita watingĩkira ndĩraca we kĩanyu rĩ kĩa andũ athomu rĩ kĩa utaratibu kĩa mabuku monegenanagia na gĩthũngũ mũgacoka mũgakiranĩra wiki igĩrĩ kiu acio maũmanagia mathaa macio matatũ makahagana na makenana kaconge kaende gĩkĩ andũ athomu rĩ kĩama gĩa kũrumana na ithũngũ na misamiati mũracinũrana na ithũngũ rĩ kĩu mwacoka mũkanegenania ithaa rĩmwe na ithũngũ icio mũgaikara wiki mũkarakaranĩra wiki ngima mũtingĩonana mũkaburokana mũico tũgĩcoka kũmenya rĩ ona mũtiraraga rumu ĩmwe aca hewe ũraraga gwa ciana gĩkĩ gĩakĩrĩa gĩtutire mũndũ gĩtikoragwo na handũ ha gũkoma atĩ mũndũ separate aca by the end of the day no mwĩkomania hamwe agirwo kaigua wakandä rä u nä kä å rä gä tinda na inegene nä kuma thaa cio nambirie kå negena thaa inya ndå raigua maneiba nä marathikä rä ria ambirie kå negena thaa inya ona no nginya må ndå akeragwo ma må tiendaga kwä rwo ma ngä tindire ngä kwä ra nä cori na ndå raigua nä kä we å ka tå kome Njoroge ikare ũhoro wathira ũhoro nĩ mũthiru acio moanĩire tene inyuĩ tindagwo na mathũngũ manyu the same mistake ũcio gwĩkĩte no nake wa ithũngũ nake ĩkĩte the same makanegenania wanawa magakiranĩra whole week na akaburokwo ukaburokwo iyo waifa gakuburoka ndũngĩmũrichi na thimũ na agacererwo nĩ mteja wa namba ndũngĩmũria kũrĩa ima oka ũkamũria kwani babe where were you agoria what is that what kind of a question is that where was I who are you where was I who do I look one of your kids that's yaku mwena ciara igĩrĩ do I look like Kenodia ukamũria babe was that don't babe me akana hani kĩmũkĩenderere ũkĩhorere wakĩmwandĩkĩra message ĩraiga I'm sorry karega gũthiĩ nĩakũbrokete akũbrokete koguo rĩ gacoke gagicokanga ona maũndũ aigĩte ona ũngĩhota ndũkĩigua ndũkũhota kũhikania ũikare ũguo rĩ nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai rĩ aigĩte ona nĩ wega mũno kĩrĩ kĩhoto nĩ wega mũno ikare ũguo na wĩ avoid kũturithio ngoro ikare ũguo na maũndũ maingĩ but there is excitement thĩinĩ wa inegene rĩu na gũkiranĩra na kũrara mũmũrĩkanĩte na mĩgongo is that excitement agũtambũrũkia kũgũrũ kaigua mũhuti ũkeheria nĩgetha ndagakwĩre kĩũndũ nĩgetha ndakaigua tũrenda gũcoka down no ũrĩa ũkoragwo iko-inĩ ũkoragwo mũingĩ mũno
Vio? Tene mwahitania riu. Mukosana. Riu kuma hau na mĩario riu ati ni warenga. Yanyiha. Ukioya thimu. Sema. Uraiga atia? Uga. Akulia sasa nini? We nini? Si nimesema useme. Ni ukiona uraiga ngorikie. Si useme. Sema vile unasema. Ai. Kama usemi ni sawa, karenga thimu. Ala, tene go play hard to get. Hard to get na no urainuka. Hard to get ile kule hau. You are going home. Yes. Play hard to get is where you are not available. Yes. At all. We are playing hard to get hot. Yes. Akeru hidio atini mwahitani umemkosea sana. Ukamuhurira thimu na ndangekuoera. Yes. Ndakioya. Ndakioya. Aibita taidathi tari baking. Acoka riu okorwo akinyaga 6. Akinya thaa 3. Yes. Ka pole. Ukora karite riu hau. Ukirora katuni. Omuri hizi ni saa ngapi? Unauliza nani? Uko na rora thaa huko. Unauliza nani? Akwa ni saa 3:21. Kuna kitu kingine ulikuwa unataka kujua? Nikwambie sahi kabla nioge. Makala rama kiuragana. Na gwa mwena ole oge wairia kwa maso vile tena makoma. Acio na metro bakomete manyitanite. No matire memero. Asa. Magabarire matire memero. Odiro dai rakio Yes. No wona ati andu me akithitio guo. Wona thiko ici andu ati me akithitio guo. Hiare ni there. Yes. Kava fulati. Fulati ni ogocoro. Mukuheriria. Tora kiro okaigwa ndire igwa gwagitoro ni kwambia kugambwo. Yes. Ici nyumba wonaga andu ati ingiragwo na ngitire. Wana uri ukoragwo kuno agikiro ke iguru. Yes. Muthuri atire na gukwa mukenu akiaria na muthoni na ari angi. Akenete makihuranaga ma high five. Yes. Makihaganaga. Acoka tu. Yes. Akinya ngitire yake ri. Akahora takagwatira. Agacenjia mood. Akagira mood wa kugagatha. Atuika kindu kingi. Yes. The same with the woman. Atinda wega makiaria maundu hiare ndire mukenu. Yes. Akinya ngitine riu ya hack. The mood. You will change automatically. Igacenjia riu hau. O andu ngicia niwe muma na ngekiria. Wira-ini. Asa. No wicirie ni munyama ungi riu woneka woka. But anyway, yes, it's a sweet thing. Kuri aria makao mabibitwo ni horo ucio. Aya ngidimera atie kwiringiriria kindu tangihota. Yes. Cara nae. Akushinda hapo umeshikilia. Tuwage ate hau ati tuikaranagia ni undu wa ciana. Ni undu wa ciana. Atire no agwirira matingikorwo tari ho. Gukura. Ambia weni wangu. Sasa hata kama wataki. Hizo ndizo zile ngoma unawekanga kwa Bluetooth. Yes, and when a baby you are not in talking terms. Yes, you are telling them, you are throwing them start with the songs. Bana, you let them work for you. Yes. Yes. Okamwira inwe rwimbo kwagira wa mburu. Emo indio cio kayari na roho thiini wake. Ni ari irio. Yes. Kaundu kalenda ndaciragia gukwira meraga you are mine. Yes. Ona mate kwenda ona te kunyenda. We by the way. Yes. We meraga you belong to me. Yes. Na mera meringiririe. I'm telling you. Ona we ringiririe. Etagwo Peter Kigia. Arumoro etagwo merage we wakwa ni mitambo-ini ya kameme kau kamwe ginigitwo Mansaimo. Na ni handu-ini hakatangetwo MC Gitwero. Safi basi na ni ndakigwa Felix Kosgei. Felix Kosgei ni akirite masieses. Yes. Menyi ndu metagwo atarani. Advisors. Advisors ya mama taraga. Na PA. Na wapuguze. Yes. Matwara ni uria katiba ikete ata. Irauga. Yes. Na kaundu kau by the way ni kega muno. Tondu ni njui umwe ukoragwo guku Mount Kenya. Yes. Akoragwo nacio. Ataratu. He umwe ukoragwo wa kumutara horo wa Joy. Amwiraga ino ti njega.
no mwira munene he gacoi kaumite gaka gatia mundu wa ngova gaka ukiraga wisawa na gatibatara gacoda na aria mucara wa thirikari yes andi kitware kari kuoniki ne thirikari ana kadi ko title yake ni advisor wa pombe ndande ndukikekera wa pombe no ni mwandike hau ni advisor ameandikwa pale ni advisor yes wanyita no wira wake uria munene ri ni kumenya cocktail iri njega ni wa mwira gatiriri munene Samido tutirigite kumuigua na ni araina haria Paris umuthi na arariga rwimbo haria hetagwo Raskaza yes haria rwaka Ramigwera na drawing salary from the government yes akini makona andu aingi muno for nothing in fact njuragia atiriri why would igikwe atia wira na nyone mwagiru ninge ucoke wandike mundu ngi wa gukwiraga uri okuruta wira ucio what is that ai wanyita na ni ministry tondere ure kire ohetwo ni ministry yo tita president no akona advisors tondu maira make ni maigi no rute imagine iguhete horo wa ministry tu oya nyamu tourist wildlife na tourism yes icio tu nicio ndakuhe urabatara mundu agutareke ati agutareke ati thwariga ni thecanaga na iria agutwara niki agigutara ati githaka ni kuri mbwe no kaigua ena atatu ne mamwira ni kuri nyoka irumanaga na itarumanaga ena atatu mathiera mamwira munene no no ngikiria kara baithe ni kuonga yoka kara ndirumaga advisor yes most of them by the way how ni by the thirikari ri ni ndirameuga mukono ni horwo makofi hapo na yuga mukono by ni meherio tondu amwe by the way they are just cronies amwe by the way ona ndumenya akuria maruta they are just friends arata mundu ucio tondu atwikire ringi CS kana agitwika kire atwikire thiino wa thirikari ugetha tu mundu au tundu wage salary no kamwandikithia aria niki ni advisor wanyamu na mitito nothing else ta imagine na niwe ohetwo wira ucio ni president wazo kandika andu angi atandatu kwa kire gutwarithia ogwa ni kuonia president ri na bata na wira we ndungihota kuruta uthia gona atandatu akakwire ogona advisor ukwira kuria riwa riarite temurenta du riwa riarite oguo nona tungithie turukana Rainya ri ukore umira wote kariwa wega turukana horeire ogucie vitamin D wega munene ucinwo ni riwa wega agagucine wega tucoke tuigire ngandeke twike atia tucoke twahunduke andika ucio wira andika ucio ne advisor wariwa ino wacoka andika ungi ni wandikaga riu ungi advisor riu ucio ungi akoragwo wa maundu ma gwaku riu waku nyumba maku we mwenyewe ati ona ungitwika ati ni wahurirwo ni your wife we niwe woyaga ki niwe woya thimu ucio thipie hapana advisor hello agwe munene mathaa macio mahura matikoragwo me mathaa mega ariko uyu na guga atiriri ko ina wiki munene ni uri inukaga ono ko ni rita rimwe ri agakuona tu akamenya wi muoyo riu ni riganu hau ni hega mwandike nayo wira ucio ndarabatara CV ni approve no arute ucio ni andiko we mundu ena andu atano andu atandatu andu ana ukoragia mundu we nikiwika abiso man advisor wow okamuria rwere ruriku geto kana munene o ni ndimwiragaria kuria riri ni ndimwirago tigane nie minister ode grathie na mbere wasamania no gako ngoro ndi advisor wa munene eni ukino wa mwihumbire wale cia muru komeni kugura thaa milioni 900 ni wewe iri akwiro ni advisor tari advisor andiko ucio munene na hega thaa kega muno urakonire ku kauge kagatiriri uginywa muno munene kau ni kagucagia hangover haya ugokira wi sawa haya karaima pesa cigana gatire na goro munene marakendia 1.2 no de mabage no bage ni goke magana kenda rucio wi wira mwandike
ucio mwandike batirira marutaga no stories ajava otirira miwirira kuri ole marutaga bona ikare no mwe ona ni wakiona ucio mwana ni ithu tukuhete wira ona to wira wa gwika ati no menya ukona andu angi aingi muno thini wa ministry in fact they are technocrats and expatriates. They know experts, by the way. They know are given to get ministry. Yes, they are there. No yoga shoko ukoruro karora munyu wanaga munyu wagira njohi nao na magusapraga na hiki mundu cio ndi ko hau ndi orandika guo ndi advisor aria makwira kule kwena tuhiga twega aria cio ndi advisor ema vuto ati tuthie burudani ko gweto ikitwega munene ni meherio yes I second that yes ondorewe yes orani hau rira njiguire go njugire atiri Felix aratora ko rano ni mareire mbia zitu muno asemani na mundu na guko guo rwesa abahale mirema agwire sai mwana te ndiena roreire kwe akachathire sai we kwaja gwirigite akatuo tuwe gwirigite 2022 niguo gwirigite mwere uture kumani ni endelea kuo anaona kuigwa kameme ino kamuri na yo tura ini ndatwekira advisor wow nike uroria we tambo heo kurorero advisor wow wake wake waweka atia kabotie maundu mecio baile no ni koragwo kora vicine ya kire ko ni kuongoragwo weka atia ko akautithie tugitara munene ku airu we koragwo mwena-ini uri advisor wake tio indo itange mwera bata ni maundu makome sawa teni njiragira munene indo cia raithi aria muzara no menya ale na kiratu kiara hivi na contractor ule tarare ya goro bani ni mugi bani yidi au na kanya mutara gurire by the kara horirwo ngengere gatu kanya mutoro ire yekiwe gota ya maundu brother gateri nikio iga kare ndagio ni wekira tiganiri na ngira konire we okindu saifu hau ndiko ucio wira ego bandika go mane oi wa wona na andu atandatu yes agwika atia no coka wira ngari mukoiku coka ikwaja inyihio kwaja ngari icio na inyihio yes na mero matigacoka gutuorota twibara ona Kenya undu akaruta akanyamo akuorota na ni wararengo igoti ni getha andikwo egucereirwo ku yes ni getha okia kweheria ba angiumire tene kwanja ngiumire tene yes umakoraga athika rudite matingire ka premium yakwa kahituke marukoruteire kanyamo uguo yes na ithu tumera atire na thina mathani ario giteine tugacoka tucemanie o guku guo bora guoroto guo yes atuweka kando mkubwa apite na hindio by the koma yes okire mucerere we okerira tene muno uhurane na jamu ya Thika Road acoka okagi ena tumundu turakuoroto guo na wogitoki na dole to gotu tuceke na wogitoki yes kuorotage uguo borori ni urabatara coke na maundu macio riu ta macio riu mamwe turathie tu nimo mabatio riu mana borwo very critical yes turathie tu tuthondekete borori uyu kuruga ihiga kwa ihiga yes toima au tombe tugeithia cio matu ikataga bara ihiga kwa ihiga yes reke tombe tuona kira giguciarwo eke ndirona ndego maratinda kioro katuana kira gigucariwa chaja kitazariwa tuone ndaigua nginya baba ni igatiriri umuthi ayuko mutire ndanyitanire nao ri ndegwitikira reke tuone character otigana wewe ni actor gutiro kumugweta ni actor gutiro kumugweta ni andikwo gwire yes ambe tweterere no austerity measures yes maundu macio president afinye kabisa bado inapumua yes afinye kabisa bado inapumua kufinywa I'm telling you tuona mukihora iki hanini uguo tukaga tunakaza kaba lazima
maberu kwa jariwo koneta andu acio na makari macio mathia namo nagwira kwa budget ya makari ni rabire rehera yabehere gutire ngari iguru na ngari icio macokaga ona ocio ndinge macoka ciehera no maguraga eni o enyewe Kenya ndire andu meendete makona pesa muno Kenya ndire andu meendete tuyo selfish like tuone what is going to happen especially to beto hererio andu acio ndakura meta kwa advisors na mapie mundu ero atigio mwe riu tha ici ni piki ponki no erathie na mbere kana gukunja turatathi uria twakunjaga tene nigetha wethe muhiki uria ukahikia guthucathucwo ndugakona girlfriend ta inya ugakunja turatathi ugacoka ugatuikia ngirathi gacuco uguo o kare ukahinga maitho ugapiki ukoya ucio ne muthoni ukahingura geke ngai anga nikeiyo tondu riu ri uria umira ndroigua ate igana kwa igana riu nao niguo mareka oguo athuse nana amathucira hau uguo kaigathi abatara gutigio mwe ndekoragwo thiini wa advisors aciakeri ena iretu atano na arume atatu karuta kaigora akona ni mundu nekeiyo agacoka maro maneane umwe ni andira abakire muno ni riri naiguire hena ongirake PA wake ri ni ari PA nake ni ari PA wa CS ucio you tell me ni ari PA waku ni ari PA uri onake umubangaga nigetha akubanga nigetha guthondeke wicoke riu ukijire ai ndwagitiga kurehero mai mabunda I'm telling you ona so gwereke gwire bururi uyu ndirona maundu mage no ni meguthie na mbere tukinye mwaka uyu ngiri things will be streamlined maundu mundu arikira gwa karirikanaga tunyamuria twaingiraga akamaka gya na tunyamuria twaingiraga tutingiraga thaici ni tikwega tondu riri atwa nao matiragituremmeire mari ona magiturire piu matiragituremmeire wiwe mundu atina pia atandatu advisors ni atano no si umwe by the ndakwenda taru umukaigua specifically no akenyuo na komeka kazibo is well stocked well stocked joya mucie isete utire gero kiraga acha ma XO matireka atia matiraga na gutigirira ati hena joy cia geni hena riu joy ya munene we mwene na waini iria cia goro na mai maria mega menyerete mafokazi ni na guku ni motisa tisaga muthoni wa matwara utire mafokazi na kageta go gathuri na icio cia tu menyerete kwa indo cia goro eni ukaiguaga na ni waini tu waini ukaigua ina ngiri magana mana muciuvomo andu ni maguraga na makanyua ukaiga ati njoera miciuve iri ni ya nyina wa mburu hau cio ni ngiri magana manana ndura kiriha na kandi ya thirikari ora ngono yaku andu makoragwo na mbia andu ndathie na we riu thia supermarket kuinjara kuitigitie ndagika ketha ugure njohi kuu ugatize nayo mbuci njohi ya over I'm telling you safi basi